arauga atiriri ati ori nio makoretwo me maandamano-ini ati maandamano-ini nio makoretwo me maandamano-ini riu andu angi nao moerere matwarithie maandamano na ki na mbere ndirakire ndiriga Raila haria akomete ni ehugura kurora nducio wauga ugu kurora nducio ati maandamano wewe wana muthuri ucio maandamano aca uri wa muigua ndari athie ona hindi yo yothe guturite kwaragi ndari athie arugire no mathomithie andu angi igwika maandamano akiandaiga okay sawa sawa no akimenya riu naho tunataka power president amuria ti uco akuga uguo undu ucio no utume anyitwo ni jeshi atheka tari thirikari arenda kugarura ndogogera uciri ugigatunataka power aca ndukiuga ugu ona korwo ni wa kiria wa guthikiriria ground okiria pia kuga ati tunataka power ukigwa na yes mambiriria kumwetha ni ukuheana uhoro wega ni power iriku yo aretha na power ti ari neane no riu muthuri ucio ri he's allowed riu ucio no mwitikirie kuga anything miaka yake haria akinyite riu ri niguo ti mundu wa gukuori tu maundu maria ona no kwengareti the president Mr Speaker niguo no ko to me no, there is a lot that is being said about him. And I tend to also to think that aria marenda gwika ati gukorwo ng'ong'o-ini wake ri na aria mararip ihinda riri era tungiuga nio maragetha me ng'ong'o-ini wake ri kavakue no akorwo ari hau akorwe hau he has to be there the likes of akina Ajunet na aria angi na Opio na acio riu acio marenda muthuri ucio akorwe ha hau hau na ona nio maramwira wathi haria ugiona mamwirite auge kiundu ora bakimwiriga na kijaru no muthuri ucio ri kwari uhoro wa mari ono uyu ngimurora ri tiga riu uhoro ucio wa ukorwo ati hau ri ena thina muingi muno na ni gukorwo ni wa family iriku that is what has kept him there ni gukorwo ati ni wa family iriku maramwikirite nginya gloves ahurage kiri uguo ngundi ati ni ndo valere rari kokuo amundu ria waweka mare safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo Katatoke Homoka yes napenda ama ningetaka kuwa kama wewe mambo ikuwe chonjo and you know we are still in that Lenten period huu ni wakati tu ambao ni wako ihinda ria gwiceka na gukirora onokorwo o muthenya ukigukorwo wi Lenten tikano ati ringi na ringi ni ukionaga ithuĩ turi andu athi ni twetagira ihinda ta riri rĩrĩa wĩgakinya ati hindi yo niguo ati ugwicuma ihinda riri riu nirio ukwihata kwĩima kuhĩrĩrie Ngai waku na kĩrĩa ũkũhonokia riu ningi atutwarire aria matehotete uteithie Ngai wira wake matehotete wira wa Ngai wira wa Ngai ugenda kumenya wega uhoro wa honokio wa Ngai ri njira mundu akarora muici uria wambaneirio na Jesu ati gutuika ni akenirio niki ni thakamero muici ucio na ndari ungirora wega ari muici wambaneirio na Jesu na Kristo mwene amwirire atiriri umuthi tugukorwo nawe in paradise umuthi tugukorwo nawe in paradise so it's not about works ona abeto ne kuya tondu he was not a good person, he was a criminal. All through muturira wake ari mundu mwaganu, ari mundu muru eni kugutira hena possibility ari yete nguku ciao mburi ciao na kira gothe gituikaga ni yete amwe mathire gwa Satan we akithie kwa Ngai. Yes tondu he realized uhoro wa movement yo na bata wayo. Yes na agiconfess na akiubora na akiamukira Kristo wanyita nake Kristo akimwira na akimwirira ati
oh mothi we shall be in paradise yeah tugukorwo nawe ucio ndari ona no ko ndaimbite hothete kanitha ona ndataithite ucio ko ndo ya ora lego turute ko wira ucio kwera werute nigetha wone kire kirabatarania nigetha ukorwo wi thiini wa the kingdom itself ni ngoro the kingdom itself no ndrakirwo ati wikage uru nigetha weterere tondu Kristo ndarakiamba ringi ati nigetha ati agugakiamba nake nigetha ati umwire uguo uguo niguo agugwikaraga every other time nikuo ni uronio atiriri it's not about ati maundu macio manene andu mekaga tondu ringi na ringi wikaga maundu macio manene no ukaga ugakorwo ati maundu maria ureka ni magongona ma guku thi ni maundu maria meigitwo me watho wa mundu we ukarega kuhingia watho wake wa Ngai we mwene yes tondu anapenda roho nyororo ngoro yaku ni kule kwa ikaraga aweze kukaa hapo lakini hawezi kukaa mahali ambapo kuna ufudo kwa ati ukikaa namna hii kuna ufudo ya matusi aza ona ngigeria gwika ma showbiz maya mangi mothe magongona-ini ma kanitha manako kou Ngai we niwe muthuthuria wa ngoro niwe umeine ni amewe wega muno muici ucio wari mutharabai-ini aneanire ngoro yake gwi Kristo na Kristo akimwira ndambire kumuria atiriri ibuku ria taithire hana atia nigetha tukikuruka menye turathie atia kandi yaku ya taithire nacoketie mweri uyu jamwira ikiria certificate yaku ya kiria ya kwamukira ihana atia uthambitie kanitha maita maigana no arutire mbeca cia harambe ya gwaka kanitha ndoririo maundu macio aca macio ndoririo no menye riu ucio agaciriki na acirikaga na aria makite nginya makanitha maria manene meko iguru makorania we gukokire ni twari nake hu mutharabai-ini ni no ndakira kiuria gekani ucio nikikite uyu riu kimukania na ngimwira ni anjohere ni rukoretwo ndi mundu moru ni anjohere na ndie kigwa ndonete tari ithe rwanjira ati tugukorwo nake na riu uguo niguo ndekorire guku ni ndekorire ririo mararia na Musa arayo Oigo nekorire ndio ndiciragia no njuke ta guku tondu riu ri ni twanyititwo twaia koguo ni kwambo twambitwo ni kuia arake makamuri yani koguo na ndwataithaga ndagitaithaga ngina itagithiaga kanitha ona koguo na ndwamukirire iri na kuri mera Elija baza bari ara vita ale vita kamuria atiriri ati gwathire ati koguo we nwe wari hau ni ona tigo guo ona tutio ni woroka kwambo tondu unaona my friend abirwo hau next ni na ningia bwa ni ona ni ndambirwo ro munyina manetio tori ni ndarutire wira bonere bono ithe twatarairio gukua ri tukiona ni aleho hau no kai maundu makikira unge makane ngena ri kumenya ri what God needs of you ti maundu ma maingi utindaga ukirwo ni ngoro yaku tu ti maundu macio ni kwirira kou na kuhenjeka na gwikata wendi wake na every day gwicuranagia na guikara haraihu na kindu gitagwo mehia tondu Ngai ndendete mehia na thiini wa Mathayo ni yugaga wega muno 15 whatever defiles a man ti kiu gitonyaga aca ni kiria kiumaga tondu thiini wa ngoro kou ngoro-ini thiini nikuo kuma methugunda utire igo ngithie kurugama ngara kana gwetha ngara nyeki ukorwo ati weciria ndagika ati ni hingo ni wona weciria uguthugundite muno no kali down plans ona mbeca ici wonaga andu magituma magikoragwo ringi marabangite ira ndiramenya rucio ndiramenya hena mitiri kaingira thimu-ini he mundu aratumira ni aramenya especially the money that moves from men to women it's a sin if that woman is not yours and you are playing hide and seek it's not it's a sin mbeca icio kwanja icio no ithirutwo kuria kura iguru digitally orio ni ciake amutumagira ciake digitally
watu boge coka buba thutha ugithio kirara Bono maiki makowe makubanga na nikio kwiragwo na kuu thiini rikuo kuma maundu mariku macio tondu ni methugunda nime gutiri mundu ngithie kata ati okire tu rucini rumwe ndari undu ekubangite na ndegwiciritie athia gathamia gitoka kia mutumia wa ndigwa gutiri ni handu akoretwo agithugunda na akamenya plan iri akahuthira gutiri mundu ngikubutithia wira ati ndeciritie ati ni thaicio ati akona thaicio ni reciria ati ndigweciria it's not like that ona aria moraganaga let me tell you ona aria moraganaga rehia riu ria ukuraga no kotirie kubangite no aimana ringi eguthugundite haimana ringi eguthugundite araigua mathecanaga tuhio mundu akoragwo akiuma na gukwe kwenda kuiya thimu kwenda kuiya mbeca no riu hakinya handu yatuika aggravated no ana maundu macio koguo maundu macio maingi makoragwo me thugunda na nikio eragwo it's not what gets inside a man kira kiumaga nikio kiumaga riu ungenda nikio igwa ndakwira atiriri ndukende kihunjio kingi kinene tu ihinda-ini riri tagwo ria Lenten maundu macio maingi wikaga maya ukorwo no matuhu wirutiri ucio agikorwo ngoro yaku roho mutheru ndangiikara maya gukorwo tu no matuhu na that's the example that I've given you turorete hau Jesu abo kiririkano twi thiini wa gitirifu giki kia Lenten turorete Easter turirikane horo wa kindu gitagwo kwambo gukua kuriuka na gucoka iguru kwa Jesu Kristo the ascension we're talking about death, resurrection and ascension ya gucoka gwake riu giciri horo wa maundu macio ri tawiciri horo wa muito ucio ucio mwambanirio na Jesu ucio wambanirio na Jesu na ni akenirio ni thakame yo ona ni ndagiuka kuri we ya hota gutheria uthereshwa ti undu wa bata ta ucio mundu ucio ndathambitie nginya kanitha ucio aca no coko kamukora akeithia thumbi kou ona no kiro kana wira uria mandutite ma ucera gutwara ciana icia ndigo nditurande citokagira indo cia na raithia thumbi kou akora ni twari na Kristo na wenda igwa wera uthi mwena uria ni twambitwo na Kristo ndo araithia thumbi akora ndaimire athambitie kanitha ndaimire athiete kuona ciana cia ndigwa ndari undu aimire ekite wira wake wari wa kuiya ari muito na nike anyititwo na ageka atia na kambu na kero nginya ukorwo ni ekite undu moru muno tondu basically na nasara riri even ihinda riu ihinda riu etagwo Pax Romana thaä å rä a warehirwo nä the Romans ti kaingä andå macuragio kä rä a macuragio mä tä-inä nä å ndå wa kå iya aca kå iya was just a petty thing aici acio no nginya makorwo marä harä å ndå mekä andå arä a Romans macuragia mä tä igå rå rä nä arä a wĩiguaga aregani aria uiguaga magaruraga thirikari cia mahinda macio akararania aria makararanagia na watho wa Kiroma aria mendaga kugarura watho ucio wao acio nio mambagwo na riu riariherithia riria inene piu na nirio Jesu Kristo aheirwo riari ria kwambo mutharabaini na gutuikaga atiriri ungirora mutharaba wa Aroma mari andu oru matiari andu ega muthuri gutuikaga mitharaba yo yao ri uria mambaga mundu ri ungimirora ri mutharaba ucio ri wa mbere wahuragirwo micumari wrist koguo ti palm na haha uguo wahuragirwo magacoka magakuigira haria ku maguru-ini ri ni hari na karubao ndio kana wona he karubao ga gukinyithia nwi kari gake ati kabao kau ndathomire ngimaka ni gake ndugakue na ihenya o nigetho wiki ati wikinyire wikinyire ndugakue na ihenya ndoko ndoko cuha muno cuha muno ndugukua na ihenya kau gari ga ndugakue na ihenya so that you ukorwo ati maximum suffering ni weyo maximum suffering
ati they prolonged your death nikio mekira karubao ko ga gukinya wikinyire Romans Mario andu mora a Roma akiri aria mekumuthurira maguka mao maguka mao bari oru wathakira andu baroraga mundu makamba mundu reka ati mundu rariukia andu na in fact let me tell you Jesus aguka kwa bori ungirora wega ri na wakoretwo ariukiria Lazaro ungirora wega period iyo na uhoro cio kihunja muno kihunja muno mundu muthikite acoka akariuka mukamuona akuu akiria ngima na ni amuramuthikite no jera-inĩ citũ na Paxton etagwo Paxton Paxton ũyũ ũngĩ nake wĩtagwo amahonjaga kũrũria na ngũgĩ wa Karanja MC nĩwe ũngĩrĩkia na Lazaro tatwĩre ũreigua atĩa kahe ũrĩa ũraigua mwĩrĩ waku ũcenjetie asante na kũrĩa arauga atiriri ati ori nio makoretwo me maandamano-ini ati maandamano-ini nio makoretwo me maandamano-ini riu andu angi nao moerere matwarithie maandamano na ki na mbere ndirakire ndiriga Raila haria akomete ni ehugura kurora nduci wauga ugu kurora nduci ati maandamano wewe wana muthuri ucio maandamano asa uri wa muigua ndari athie ona hindi yo yothe guturite kwaragi ndari athie arugire no mathomithie andu angi igwika maandamano akirega okay sawa sawa no akimenya riu naho tunataka power no president amuri ati uco akuga ugu undu ucio no utume anyitwo ni jeshi Adeka tari thirikari arenda kugarura ndogogera uciri ugigatura pawa aza ndugiga u ona ko ni wa kiria wa guthikiriria ground okiria pia kuga ati tunataka pawa ukigwa na yes mambiriria kumwetha ni ukuheana uhoro wega ni pawa iriku yo aretha na pawa ti ari neane no riu muthuri ucio ri he's allowed riu ucio no mwitikirie kuga anything miaka yake haria akinyite riu ri niguo ti mundu wa gukuori tu maundu maria ona no kwa gareti the president Mr Speaker niguo no to me no, there is a lot that is being said about him and I tend to also to think that aria marenda gwika ati gukorwo ng'ong'o-ini wake ri na aria mararip ihinda riri era tungiuga nio maragetha me ng'ong'o-ini wake ri kavakue no akorwe fine akorwe ari hau akorwe hau he has to be there the likes of akina Ajunet na aria angi na Opio na acio riu acio marenda muthuri ucio akorwe ha hau hau na ona nio maramwira wathi haria ugiona mamwirite auge kiundu ora na bakimwiriga na kijaru no muthuri ucio ri kwari uhoro wa mari ono uyu ngimurora ri tiga riu uhoro ucio wa ukorwo ati hau ri ena thina muingi muno na ni gukorwo ni wa family iriku that is what has kept him there ni gukorwo ati ni wa family iriku maramwikirite nginya gloves ahurage kiri uguo ngundi ati ni ndu wa Valerie rari kuo na mundu ria waweka mare na kaina miriro uguo kero eka mae bena problem maramurutithia maira maria atangihota and I also tend to think ati ona maundu mangi decisions ira cie thini wa kiama kiu kana murengo ucio wa kiama kiu ri basically they are not his they are not his and I tend to think ati mena wira munene muno wa kuruta wa gutumate atwike ati no arugame haria na convince mundu anything kindu kia mbere ona ndari na hinya ucio wa mwiri ndari kumuforce maramuforce ndo ngithikiriria riria me mucamanio-ini nginya ni arakira ko ama mukumbuki ODM ena maundu maingi marathie na mbere thiini wa mutwe wake
aria kona tatu matano uti mundu acokia uti mundu acokia ndari na yes then he looks like a guy who just came from the bush akinengerwo wathani you know let me tell you ODM was synonymous na mundu gwitwo Raila I'm telling you. Yes. ODM yo ikaine ni ODM na Raila. Ni ure wiguaga ona kiama guti kiama gitari mwene. Yes. Riu he rose from Nakou. Ni taraumire Nakou. Riu kuratuika niwe wi hau. Taririkana umenye atiriri ona gugikwa campaign hindi ya 2022 we handu amugure ni ekire campaign ekire campaign ona ugira akiuririe a Kenya aingio morie Oburu Odinga kana ari gite thiini wa bururi wa Kenya makwire aca yes twacokire kumenya kumbe ni senator akoragwo senator yes na ni hingo no Raila atuika ati ni akuruka ni andu maramenye kumbe akoragwo senator ni mucagure senator andu matiwe tondu nginya senate matimuonaga daragia dawa everything ndakwira kira kimuigite hau uguo na kira kiratuma heo microphone no gutuika no wa family iriku na kiama kia ODM ni kioikaine ni kia Raila exactly yes riu no ndekire wega hindi akire ni arugamiria andu ake hindi ya mathiko ni arugamiria andu ake muthuri ucio na ngiona ndeka wega muno ti oro akuhitha na guku takarware takarware marugamagia nyamuraga acio ni ndu ni metikire ko ni metikiritio wega matihana amauti Kenya mari umenyaga mundu wagwa irimaini ukamenya kumbe arari muka nebu boiwa egetweterere tondu ni ndiraikara ngenda kumuthikiriria muno tondu ndiramenya no ari ruma rurimi ucio muico ne egwitaga na ithagu ta nguku ucio mweterere ndakwira no ari gweta one time ndaguthie muno ndaguthie muno ni uthina ni atiriri miaka iria nayo ri ni iria yakuga uria areciria you have to forgive him yes you have to forgive him riu kanua gake riu gatiri na break cia kwamba ati gwiciria ciugo icio ingirehe thina uriku kana ingi interpret atia ni kiria eciria nikio kirauma aigogia president ni araiga mundu ni aretia power ndaga power aretia uyu ayamwirire ndagwetire nginya nako makihingura hamba akira muigi mundu pawere aretie ni aguthondekera anake riu iundu tia muthemba riu toyu no kucene mwege kumwira ati ndurage mundu ndauga ohu ni ukunyitwo ukiuga horo wa power but I know he's one of the guys we are enjoying living right now. The trappings of power and money. Yes. I know he is living large. Yes. Ukigwa mundu gwitwo Sifuna akiuga ni sigina tori wa account cia ODM na maundu ma mothe marekirwa te kumenya the guy knows where the money is coming from. Yes. I know. So agetuge reke enjoy matuko macio make matigarite wacha kurera riu araria ng'ong'o-ini wa brother yake that's why he is yes ng'ong'o-ini au ni ho arenda I think ni arakira kaigua hiyo iko musuri na agacoka akeyuria riu tungigituika ati ningi ni tuingira ningi twathii 2027 ri twi haha tuingire mucoke mugete no inyu no munde mwirugamie atiri tareke kwire problem ira imwe no cio ni nene tondu problem yo ni andu metagwo connivers yes matongoretio ni Junet umenye ni kwiragwo wega na Junet ni aremirwo ni kwiruta horo-ini ucio ati Junet niwe wari arihe kiria agents yes Raila githurano gia 2022 yes na gwituikaga anengerwo indo ici timenyaga kuria ciathire na gutuikaga Junet ona hindi no yakire ari hindi no kurathio India ri akinyire airport akiuga na homa ke wahunduka wanyita yes ni gucoka gwatuika ni kumenyekana kuria kiri atia athire ni gutuikaga mundu ucio ri ona uria ahotire kurugama nako netagwo Junet utire kwamenyeka wega biu lakini tiguo gutuikaga the other thing wa muicingi kwira ukoreirie na mundu ucio kana aria me mwena ucio ri ni ati ucio witagwo Junet ndugecirio nake ndarorete akona haria iguru no hatuike muti kiama-ini kiu wanyita yes so maundu angikorwo agikona riu koguo he is not there akirite oro uguo na
mwena ucio wa ODM ri that side mwena ucio wa ODM no wage gukinyaniria kire president arenda na Junet ona no arenge no amurenge maguru anengerwo indo ri yes magerie muno matikara muregere indo ndugicokia kara haria ningi warumiirwo ati matuike no ningi mekunengera indo cia agent na nä maregire kå mobilize andå yes tondå menye kä ndå kä a mbere kä rä a maramenya nä atä ithurano ciao nä ndiu cia kä ama kä u no nä maramenya thaa ici mena mä ahå ä rä it is very hard gå tuä ka atä nä moka mahota gå cagå rana reke tweterere twä rorere niä å rä a å rangenia no må thuri å cio ndirakoma itendete kuona å rä a augä te nä ndirakena må no ndä rathiä ndaimä haha ngamba gå thiä gå raka he å ndå ekugä te aumako ndekugaga atä a wega akorwo gä cicio gä aku å keona akå ra nangä thia terå mä te rå rä mi etayarä å kuona nakwä ra president hau barå meranga hata wewe ni one term sisi watu wa one term tunataka power erire andå ake akĩmera nĩ marathiĩ kĩrĩa marathiĩ Singapore no akĩmera maramba gũtuĩkanĩria Kanani nĩkuo marĩ rĩu agwä horo ciaca rä ciaca ndä koragwo ä njå ru ndä koragwo ä njå ru piå ndä koragwo ä njå ru no ndä koragwo ä njå ru piå na wamä ingä ra wega å kamenyaga anything can be said all to you akorwo andå nä maroririe Waititå anoretie å guo ndä kä rä gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ njera akanora rĩ mwana ũcio witũ maramũria kĩ ũgĩgĩthiĩ njera ũigua harĩa wega na ũngĩrora Waititũ mwĩrĩ wake nĩ wa kwĩnorera ena thayũ rĩu no korwo nĩ athiria akĩgĩa thayũ mũndũ ũcio nĩ arorwo wega gũtirĩ mũndũ umaga njera mũnoru mũndũ ũcio nĩ ikio ritho wega I'm telling you. Asante sana.